ceceni ya Inoro TV. Mareto kuharireirie Inoro miaraho. Atongoria amwe kuma ikamba-ini gutetia president ni gutirika gitaro kiu. David Maraga gukinyereria gukahukia ungumania agigathuruta president githurano-ini giukite. Kaunti ya Nyandarua kwihotanira hari kunyihia ikuũ cia ngenge. Arĩmi a mũcere a Ngũka na Cũmbĩrĩ Mwea gũtetia kwaga kwa maĩ ma ũrĩmi. Gathia mwanya ni gwitikira kontena na ithuĩ cihandĩte wega thaa mũgwanja twĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa Thida ũkĩgariũra niĩ rĩtwa rĩakwa Ngetĩka wa Karutha Wanyũtũ. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ aciari arĩa ciana ciao igũkorwo igĩka igeranio cia gĩbũrũri kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩ morĩtie kũiga rĩera rĩega hĩndĩ ĩrĩa ciana ciao cigũkorwo igĩka kĩgeranio. Rĩrĩkana rĩikĩtio nĩ abithaa wa gĩthomo kaunti ĩno Philip Wambua tũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Arutwo amwe nĩ mambĩrĩirie gwĩka igeranio itiganĩte cia kĩbũrũri cia mũico wa mwaka. Kũringana na Philip Wambua ũrĩa nĩ abithaa mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Mũrang'a, orĩtie aciari a ciana iria cigũkorwo cigĩikarĩra kĩgeranio gũcihe rĩera rĩega. Yale naweza kuambia wazazi ni kwamba wa support watoto wao wakati wa mitihani. Najua watoto wengi kama wale wa primary schools na junior school au wanatoka nyumbani, wasicheleweshwe, watoke mapema, wasipewe mambo ambao inaweza wapatia stress, wapewe cooperation ili wafanye mtihani. Augĩte nĩ marĩkĩtie kwĩharĩria ũũ wega gũkũ akĩruta mũkana kũrĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo na itanya kana ithugunda rĩa gũthararia mĩhang'o ĩno ona kana gũteithĩrĩria harĩ ũici wa igeranio. Tumejiandaa vizuri iwezekanavyo kwa mitihani ambao tumeanza. Mtihani wa KCSE ule wa form 4, kuna mtihani mwingine wa KPSEA yule wa darasa la 6, na kuna pia KJSEA ambao ni mtihani wa darasa la 9. Oroho ningĩ no atarĩirie bata wa arutwo a grade ya 6 na grade ya 9 arĩa mareka igeranio cia mũico wa mwaka gwĩkĩrĩra igeranio iria ingĩ makoretwo magĩka, amwe nacio cirĩ na itemi nene. Gũkũ maya magĩthiaga na mbere na wanyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makoretwo magĩteithĩrĩria arutwo harĩ meharĩrĩria ma igeranio ici, na Wacũnga ho atugĩte arutwo othe a thukuru cia mũthingi na secondary wadi-inĩ ya Gaturi Kĩharũ na indo cia igeranio. Na nĩ njugĩte mwana wothe ũraikarĩra kĩgeranio kana nĩ KCSE kana nĩ KJSEA kana KPSEA ndĩmarehere kĩndũ twĩtaga exam kit. No magathĩrĩirie mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, aciari na arutwo makĩũrio mathiĩ na mbere kũũhĩmbĩria. Oho nĩ tũkũria thirikari na arĩa marũgamĩrĩire igeranio na ona arimũ, igeranio cituĩke cia gũkinya mahinda marĩa magĩrĩire, ikinye na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na igũrũ rĩa macio igeranio icio ciĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũtigatuĩke mwana ũrĩa mũgĩ nĩ ũgatuĩka namba ya mũico, mĩaka yake ĩtuĩke ya kũũrĩra. Koguo nĩ tũkũria o mwana akaheo result ciake kũringana na kĩyo kĩrĩa kĩrĩte mĩaka ĩyo akoretwo agĩthoma. Ngĩribotera Inoro TV kuma Gaturi Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thukuru ngũrani matũũra-inĩ maingĩ ma bũrũri nĩ hĩndĩ cirarĩkĩrĩria kũharĩria arutwo nĩ ũndũ wa igeranio cia irathi cia grade ya 6 na grade ya 9 iria itanyĩtio kwanjĩrĩra na njĩra ĩtheranĩtie kiumia gĩũkĩte.
kaunti-inĩ ya Garissa. Arũgamĩrĩri a igeranio ici cia KPSEA na KJSEA maraiga mwena wao nĩ marĩkĩtie kwĩharĩrĩria kũigana. Acio mwena wa thukuru ta iria tũcerete ta cukuru wa mũthingi wa ACK Garissa Town, arutani anene maraiga nĩ meharĩrĩirie na makaharĩria arutani ao oro kũigana. And we thank the Almighty God for the far He has brought us. In real, it has been a journey for our grade 6 and grade 9 learners. Our teachers have prepared them adequately. They have done a lot of revision. The syllabus was completed way back in term 2. And therefore, we have we trust in these learners that they are going to emerge the best come when the results will be released. We really want to also thank our supervisor and our invigilators for the coordination they have shown, and indeed this day has been a successful day. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũcirithania mũnene wa nahau kabere David Maraga nĩ athiĩte na mbere na kwĩhũrĩra ndebe akiuga ũkinyanĩria wa gatiba ona kũhũrana na ungumania no mamwe ma maũndũ marĩa agakorwo agĩkĩrĩra makĩria angĩgathurwo ta mũtongoria wa bũrũri. Akiaria arĩ Hola kaunti-inĩ ya Tana River, nĩ augĩte Gĩconga Mũhera akiaria arĩ Hola kaunti-inĩ ya Tana River, Maraga nĩ amenereirie arĩa makoretwo makĩhũrana na mĩto yake ya kĩũteti akiuga kũmakamaka hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ya kinya. Firm, when I am convicted this is the right thing to do, I will do it. And one thing you can rest assured, huwezi kuniuzia uoga. I am not a coward. My record will tell you I'm not a coward, and I will deal with that. When I say I will deal with corruption, I know I'm going to step on very thick toes, and I'm ready to step on those toes and deal with that with those people, so that the Kenyan resources are taken care of. Those who think I am mtu mpole, wacha nipate hiyo mamlaka, aanze kusema hiyo, atajionea yeye mwenyewe. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi o rĩngĩ nĩ arorete ambunge a gĩcigo cia Kiambu arĩa makoretwo makĩmũruta thirikari yake mahĩtia, akiuga makoretwo makĩmũhũra mbara cia kĩũteti kumana na gũkorwo akĩgitĩra indo cia mũingĩ wa Kiambu tore Moses Ngige aratarĩria. Arĩ mwena wa Wĩteithie Juja, Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augĩte amwe a ambunge a Kiambu arĩa makoretwo makĩmũtũngia mbũkĩrĩra makiuga nĩ aremetwo nĩ wĩra wa ũgavana, makoretwo magĩka ũguo kumana na gũkorwo nĩ maimĩtwo mawĩra ma kandarathi iria makoretwo makĩenda maheo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Andũ a Wĩteithie nĩ mwĩkĩra gĩtũmaga ngorwo ngĩhũrwo nĩ andũ aya. Niĩ ndiũragio kĩndũ kĩngĩ, njũragio indo cia nyutu. Indo cia nyutu tutire mbara ĩngĩ na andũ aya, tondũ niĩ nderire andũ aya rĩu wewe ndakĩrĩ ũrenda angĩkorwo nĩ wenda kaburoti ndũgoke kũnjaria wabici ũkĩnjĩra atĩ heke horonire gĩitũra rĩa gwaku ka mũingĩ atĩ ngũbagĩra ũrĩa ũkuona maratathi. Ũcio nĩguo thĩna. Ngĩmera ngorwo nĩ ũrenda wĩra wa kandarathi, tiga gũka kũnjaria atĩ ũnjĩte mũkawa-inĩ atĩ ũnjĩrage atĩ ũrĩa hena gakandarathi gekũrĩa thĩinĩ wa kaunti gagũthiĩ gũka gwaka thibitarĩ, ũhũrĩrwo mbei ya thibitarĩ maita matatũ kana irathi icio njakaga nĩgetha ũtuĩke we nĩ wekĩra kĩndũ mũhuko twathurirwo nawe. Ngera andũ ngone ithabu rĩa gwakĩra andũ kĩrathi kĩu tũraka rĩkagwo mũthenya barigici rĩkaingĩrana ĩmwe na ĩmwe na ciringi kuongerera ĩngĩ nĩ ciringi 2 twa andũ aitũ. Gavana akĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa aingĩ Kiambu Godfrey Muceke ũrĩa ũrĩtie atongoria Kiambu manyitanĩre gwaka kaunti ĩno handũ ha gũikanĩria mĩguĩ ya kĩũteti. Mlimchagua kujitakia ama kuambiwa na mtu? Kwa sababu kuna watu wengine wenye wamezoea tabia mbaya, wanasemanga ati wao Kiambu wasiposema ni nani atachaguliwa kukuwa gavana, ya kwamba nyinyi hamuna akili, hamuna macho, kwa hivyo lazima mngoja waambie. Tuambie namna gani? Wako na kura moja yao, mtu aongee kuhusu kura yake. MCA wa Kameno Peter Mburu akiuga Kiambu no yage gũthiĩ na mbere kumana na ũtongoria ngũrani, kuona gũkinyĩria rĩu Kiambu yathĩtwo nĩ gavana ana kwa ihinda rĩa mĩaka 13 tu. Tukĩgĩa gavana wa mbere nĩguo kana tiguo, o ambunge acio magĩtwĩra gavana wa mbere nĩ aruma atumia tũmũingate, nĩguo kana tiguo, magĩũka na mũndũ ũngĩ wao gũkũ ũguo makĩmwĩtaga waka harĩa tũteithie tũthĩnje mbogo angatuĩke atĩa, tũgĩthura mũndũ ũcio
tondu nio matwirire miaka iri tathirite o abungi acio magitwira wakaharenia indo cia muingi reke ingatwo niguo kana tiguo magituhe gavana wa Gata. Sasa huyu ambaye tumejichagulia wamejaribu asubuhi, mchana, jioni kumfukuza, lakini raundi hii wanaambulia patupu. Ino ni ceceni ya Inoro TV Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Munene wa aruti a wĩra Felix Koskei nĩ atongoretie mĩhang'o ya kũhanda mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Mau mwena wa Gacarage gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Kuresoi ya Rũgongo. Koskei ũrĩ mauma na minista wa mĩtitũ Deborah Barasa aigĩte thirikari nĩ ĩrerutanĩria harĩ gũtigĩrĩra nĩ yakinyaniria kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 mwena-inĩ wake. Mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie Festus Ng'eno augĩte ũhandi ũyũ ũkĩte rĩrĩ President William Ruto akũrugũria ũhandi wa mĩtĩ kiumia gĩũkĩte harĩa agacera mũtitũ-inĩ wa Mau gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo. We are here today to start the process of restoring Mau in line with the President's directive of ensuring that we can plant 15 billion trees in 10 years. Yes, Forest has come up with a program where each and every senior government official adopts a forest in their home area. That is the strategy that we want, and we want it to be a movement. This is a movement. This is our heritage. This is our health. Woyani wa mbirarũ cia KDF nĩ wanjĩrĩirie mwena wa Transmara ya ithũĩro kũrĩa mũingĩ wa mwena ũyũ wĩyumĩrĩtie na njĩra nene kũgeria mũnyaka wao mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Kũringana na Colonel Robert Masafu, woyani ũyũ nĩ wĩna waragania na ndũrĩ na ungumania kũrĩa arĩa othe marakorwo makĩoyo megũkorwo makĩona waragania. When that time comes for us to recruit, we shall have to dig deeper in your background. If you have at any time been involved in criminal activities, the fingerprinting process automatically will detect and will bring you out. So mine is that avoid indulging in those activities if you ever dream of joining the KDF. Also avoid tattooing yourself, because we don't allow and we cannot recruit any person who has tattooed himself. Tukithii na mbere nĩ atĩ rĩrĩ kũkoretwo na mũhuhu atĩ kĩama kĩa ODM kĩa kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma ũtongoria thutha wa gĩkuũ kĩa mũtongoria wake Raila Odinga. Mũmbunge wa Kiambaa Njũgũna Kawanjikũ rĩu nĩ augĩte thirikari ndĩrĩ na itanya o rĩothe rĩa kũhuruja kĩama kĩa ODM. Ithenya rĩu Kawanjikũ akinyĩrĩirie mĩario ya President nĩ itanya rĩa gũtigĩrĩra kĩama kĩu gĩtinagũmĩrwo nĩ moritũ. Kawanjikũ arĩtio arĩ mwena wa Gakoe Gatũndũ ya Rũgongo. Zitagwo rĩu siasa atĩ president ena mũbango wa kũharagania kĩama kĩa ODM. Ndigwĩciria tondũ ngĩthikĩrĩria araigire na nĩwe among founders a kĩama kĩa ODM, na koguo through the structures of the party hihi nĩ gũkorwo na turbulences tondũ nĩ gũkũgĩa na andũ aingĩ na atongoria aingĩ marenda gũ take position ya gĩtĩ kĩrĩa Mheshimiwa Raila Odinga ararĩ na. I don't think at the President William Ruto ena any business na kĩama kĩa ODM. The only thing that he's vowed at nĩ ũndũ wa legacy ya Mheshimiwa Raila Odinga nĩ egũtigĩrĩra kĩama kĩu nĩ gĩathiĩ na mbere na kũnyitana, na number 2 onokorwo gĩtigakorwo gĩ thirikari 2027 niga akorwo gĩ part and parcel ya form thirikari ya 2027. Thirikari cia kaunti cia Embu, Meru na Tharaka Nithi nĩ magĩte na ngirimiti ya gũthondeka mũbango wa hamwe na gũte gĩko. Nĩ mũbango wa gwaka kĩganda gĩa gũthondeka gĩko gĩgũtuĩka kĩndũ kĩna ũguni.
Ngirimiti-inĩ ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩrekĩrwo kĩrore mũthenya wa Aramithi mwena wa Kathanwa ĩrarĩ ya mũtaratara wa kweheria mũrigo wa gũte gĩko kuona kaunti cithatũ oro mũthenya nĩ irutaga tani 1.3 ma 50 ma gĩko torĩa Wangui wa Mwangi aratarĩria. Magavana Cecily Mbarire wa Embu na Isaac Mutuma wa Meru manyitetwo ũgeni-inĩ mũruna wao wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki mwena wa Kathanwa igongona-inĩ rĩa gwĩkĩranĩra kĩrore ngirimiti ya gũteithania ũhoro-inĩ wa gũte gĩko. Some people think that the waste is of no value, but it is transformed and also made a valuable things which can bring a better life to our people. The issue of waste management is not a simple one. Counties across the country are grappling with how to sort waste management. Why? Because before, our towns were small. You just needed to pick the waste, go and burn in some fields, and you're sorted. But now we are collecting tons and tons of waste every day. Rĩciria rĩa atongoria aya nĩ ũrĩa mangĩnyitana na gũteithania kweheria mũrigo wa gĩko kĩrĩa kaunti ici irogotaga na gũgĩthondeka gĩtuĩke thumu wa bataraitha. Individually, none of us has enough waste to attract an investor to come and invest in our region or in our counties. But collectively, we have a critical mass of waste that can actually attract an investor. Meru, Embu and Tharaka Nithi produces an average of 1,350 tons a day of waste. 57% of that is organic waste. We import very many tons of fertilizer. We are saying as MET, if we are producing 57% organic as waste, then we already have a solution to what we normally import from outside, that is organic fertilizer for our plants. Nĩ rĩciria rĩratwarana na mwerekera wa gĩthiũrũrĩ wa gũte gĩko kũrĩa andũ mabatiĩ gwetha njĩra cia gũcenjia gĩko na gũgĩtua gĩa kũguna. This memorandum of understanding that we've just signed is more than an agreement. It is a declaration of shared vision, shared responsibility, and shared destiny. For too long, waste has been seen as a burden. Today, we redefine it as a source of energy, innovation, and opportunity. Hamwe na kweheria thĩna wa gĩko kaunti-inĩ ici, meciria maya no maratanywo gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ kuma o kũrogota gĩko gĩkĩ nginyagia gũgĩthondeka. This partnership will enable us, one, to develop joint waste processing and recycling facilities. Two, to promote clean energy and circular economy initiatives. Three, create green jobs for our youth. And four, preserve the natural beauty and productivity of our counties. We will be creating jobs for our people, and creating jobs in Kenya today is the greatest thing any government can do because we have a serious problem of unemployment. Ngirimiti ĩno mekiranĩire kĩrore ĩrahe mweke ũrutithania wa wĩra na kambuni ya Jospong na nĩ irathathaũra ũrĩa o mwena ũbatiĩ gwĩka na ũrĩa ũkũgunĩka mũbango-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu nĩ ahingũrĩte tabarĩra cia thibitarĩ, irathi, thoko ya kwenderia mahiũ na maĩ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũteithia mũingĩ mwena wa Transmara ya ithũĩro kaunti ĩyo. Governor Ntutu akiaria thutha wa kũhingũra thibitarĩ ya Oldanyati na kĩrathi kĩa ECD thukuru-inĩ wa Erotet kĩrĩa gĩakĩtwo nĩ mwandĩki wa mohoro wa Citizen Stephen Leto ũrĩa marekinyĩtie hamwe nake aigĩte mũbango wa thirikari yake nĩ gũtigĩra kaunti ya Narok nĩ yagĩa na motungata mega ma ta kaunti iria ingĩ. Araiga thibitarĩ ĩno ya Oldanyati nĩ gũteithia mũingĩ wa mwena ũyũ kuona nĩ mamũkagĩra motungata kaunti-inĩ ya Migori na mwena ũyũ. Lakini sasa tumeleta equipment ambayo tumeweka hii hospitali ili tuhakikisha ya kwamba watu wetu wanatumia. Watu wa hapa walikuwa wanaenda mpaka huko Migori, wengine wanaenda mpaka pande ya Kilgoris ambayo ni mbali mno. Ndio mnaona tumeleta sasa hizi equipment na tutaongeza madaktari ili waweze kupata hiyo huduma ya afya. Mambo za barabara
ambayo wananchi wamekuwa wakilia pande hii. Wananchi wa hapa ni wakulima, na kwa sababu mnaona tuko na vyakula mingi, wamesema ya kwamba tuwatengenezee barabara, na ndivyo leo nimeleta zile matinga ambayo tumenunua kama county government, ili tuanzishe hizi, tuhakikishe ya kwamba hizi barabara tumefungua, zingine tumegrade, zingine tutamaram, tuone hizo bridges ambayo uanga inawaletea shida hasa ikinyesha. Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩgwetetwo gũkorwo arĩyo ĩtongoretio harĩ namba nini ya ngenge iria cikuaga hĩndĩ ya gũciarwo. Riboti-inĩ ya Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ ĩrerekereirio ya kuma mweri wa Januari nginyagia mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ. Kũringana na thirikari ya kaunti ya Nyandarua, namba ĩyo nini icangĩirwo nĩ kũgacĩrithio kwa ikĩro cia ũtungata wa ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tondũ Simon Ngure aratarĩria. Kuringana na gavana wa Nyandarua akĩaria badilisha makinya maria makinyũkĩtie kwandĩka arigitani makiria gwaka wodi cia atumia kũherwo ciana na kũgacĩrithia rĩera rĩa kũrutĩra wĩra nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macangĩire namba ya ciana iria cikuaga hĩndĩ ya gũciarwo kũnyiha. Niĩ ta gavana nĩ ndĩraigua ngĩkena na ngacokeria aruti a wĩra thibitarĩ ngatho rĩrĩa tũkũigua atĩ riboti ĩrĩa yumire nĩ ya kuga atĩ Nyandarua nĩyo ĩtongoretie kana nĩyo ĩkĩte wega mũno harĩ kaunti ciothe 47 harĩ kũnyihia ikuũ cia ciana kana atumia arĩa mathiaga kũheo ciana. Akĩrahĩra ũtorania wa kaunti ya Nyandarua, gavana Badilisha augĩte namba nene ya atumia rĩu maraherwo ciana thibitarĩ-inĩ, gũkũ akĩranĩra kũgacĩrithia motungata makĩria. Na ningĩ nĩtũgeretie mũno gũtigĩrĩra atĩ ciana citũ nyingĩ iraciarĩrwo mathibitarĩ-inĩ. Ciana 99% ya ciana iria ciaragwo gũkũ Nyandarua iciaragĩrwo thibitarĩ-inĩ. Ũndũ ũcio nĩguo gĩtũmĩte tũkorwo tũkĩnyihia ikuũ cia ciana, na tũgũthiĩ na mbere kuongerera marigitari aingĩ, kuongerera maternity, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mutumia athiĩ thibitarĩ akainuka na mwana wake. Minista wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Nyandarua Ndagĩtarĩ Juliana Sinanga augĩte ona arigitani a matũũra-inĩ nĩo CHPs nĩ makoretwo marĩ ya ũteithio mũnene kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ, gũkũ akĩranĩra gũtigĩrĩra namba yao nĩ yongererwo na mahũrwo njeki makĩria nĩguo kũgacĩrithia wĩra wao. And we are in the process of getting more on board and getting more smartphones and kits, so that we have enough workforce to support our community. Ica ikuhĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale nĩerĩga kwĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari nene kwambatĩria ikĩro cia thibitarĩ citiganĩte cia Nyandarua, o hamwe na kuongerera arigitani a matũũra-inĩ matanyihĩire 230. And we are sending a team, Governor, next week, the regulators, the people who will tell us this facility requires this and this and this for it to be upgraded. A number of your other facilities that you wanted to be upgraded to level 4, they will also look at it. I promise you that. The CHP, what you are requiring is 230 plus. CHP, community health promoters, we co-pay. The county pays, as we pay. I am up to date, he is up to date. Kaunti ya Garissa, Mombasa, Isiolo na Lamu nĩcio citongoretie harĩ namba ya ikuũ cia ciana iria cikuaga cigĩciarwo, namba ĩyo ĩkĩrũgamĩra gatagatĩ ka 250 na 150. O rĩrĩ nayo namba ya kaunti ya Nyandarua ĩrĩ thĩ wa 30. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon, na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo nĩ tũgũcoka tũcokererie na kũguo ndũgathiĩ kũraya. Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Ijumaa tarehe 24 tuanzie Gakoromone, tuelekee Muriri, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua, kisha tumalizie Mikindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu, tuelekee Nkobo, Kenjae, Ruire,
Isiolo, kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkuno watawakilisha kwenye road show hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka View Sasa. Burudani litapeperushwa na wasanii bomba kama vile Saf Msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangeri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na View Sasa Road Show. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. Food Fiti imenisaidia mimi kama mama mboga, haswa pia kwa kupata kipato imeongezeka. Vile kitambo ungepata nilikuwa nauza tu mboga kidogo tu, napata ni sukuma na spinach, but sasa tumeongeza variety. Kuna msheveve, sukuma, na pia customers wameongezeka. Afya bora huanza na chakula bora. na no gitoga reu ona thiko ciguka. Deposit negiri 50, balance uri hena meri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 480. Kamakis na milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo ne 200. Kwa uhoro makeria tuhurira thimo namba 0721 077 077. Rauto share Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Ruiru Mabati Factory, kabuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. I have a theory, and my theory is that one cannot be one's best self by themselves. I do think the internal work is one that you have to do for yourself, of believing and deciding that you will take all you've got, your lived experiences, the good, the bad, the ugly, you'll take your natural proclivities, and you will hone it to the advantage so that you can be useful. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jerry daraiga mwanathi na ria tari nake mwana nasari na security guku ni ndirahota kuingira ndingihota kuingira kuoya mwana. Yani ndirakoraga CCTV ni ukimwirori ano ndungimuteithia urareka akue itiguo kiuri aikoro we mwena wao for how long ugukorwo we mwena wa mundu ucio we na mukami ta makamutiri utiganu kariko cia macamba-ini sumbua kabisa. Ugienda rwimbo ruru rutuike rugambi thiini wa thimu yaku hihinya *860 *282 hash no ririkane Inoro nikuo mucii wa aini othe.
Katho muno makire ni guthii na mbere na kunyitanira hamwe na ithu tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati atongoria na ateti kiama-ini kia Wiper hamwe na angi bururi-ini wa Ikamba ni mokirire President William Ruto makiuga ari na mutugo wa kumahuthiriria. Ateti aya ni manyururitie thirikari ya Kenya Kwanza makiuga kiria ikireire ni kuhe muingi ciiraniro iria itacokaga gukinyanirio. Wangari Maria wa Muigana ni gutuhaririirie riboti ino. Makiaria hindi iria mararuguragia muhuraniri Giturwa na tigiti wa Wiper wadi-ini ya Mumbuni ya Rugongo, atongoria kuma ithuiro ria bururi ni monanitie mang'uri mao kuri thirikari ya Kenya Kwanza iria maugite ni iraheta rwere-ini aikari a gicigo giki. Ateti aya no mokiriire President Ruto makiuga kiria ohigiire ni gututiriria muingi na ciiraniro na miaka no gutiruka iratiruka o muingi wetagirira kuhingirio ciiraniro ici. Na mulichukua nchi ambayo ilikuwa na amani, nchi ambayo ilikuwa imeungana, nchi ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa ameleta kila mtu pamoja. Tafadhali imebaki mwaka mmoja muende nyumbani. Musiache inji wa Kenya wanapigana wao wenyewe kwa wenyewe. Atongoria aya no moete mweke uyu kuhurira ndefe mutongoria wa kiama giki kia Wiper Kalonzo Musyoka makiuga ni mutongoria withuranire utari na karema o gothe ga kungumia indo cia muingi. Kalonzo Musyoka yeye si mufisadi, yeye ni mtu ya amani, yeye ni mtu si wa corruption. Tunaona serikali yenu ya Kenya Kwanza ni ya corruption. Kwa hivyo jangendu tuemini ije toyoya kanati hivyo akamati toyoya ije. Lakini nawaomba kwa heshima tuamke sisi wote tuende tuchukue voters card, because kama tunataka kujipanga vizuri 2027 we must up numbers. Mheshimiwa Kalonzo apatiwe heshima bwana. You know, some of you take his goodness for granted. You take his calmness for granted. You take his diplomacy for granted. You take him being peaceful for granted. Yani mnamdharau tu. Seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo wa Thang'wa uria ona kiorari mucemanio-ini uyu erite President Ruto atige wara wa kuingirira ciama cia mung'ethaniro akigeria kuhithirira mahera maria aratungia muingi wa bururi ta watho uria arahetukirie ica ikuhi wigie uramati wa nenda na wendia wa kambuni cia thirikari. Ni huyu mtu ametia sahihi sheria inaitwa cyber crime. Ati wewe ukiandika afanyi kazi kwa Facebook anakukujia jioni. Ati wewe ukisema hajaleta maji Ukambani anakuuliza nani alisema, anakukujia jioni. Mimi nauliza majenzi na Wakenya wote tuchukue kura ndio tupeleke Kasongo nyumbani. Anthony Kisau niwe ukurirukia federa ya kiama kia Wiper hindi ya ithurano nini wadi-ini ya Mumbuni iria ciraririirio tariki 27 mweri ukite. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Na tugithi na mbere ni ati igoti tugiru ritafanite giikaro na muingi mwena wa Mombasa iguru ria itemi riario hari gutigira ihoto cia umundu na itemi ria ikundi cia muingi igoti-ini riri. Hindi ya gikaro giki anyitemi aria marekinyitie maigete gutigokorwo na wiyathi wa igoti hatari uregani mukinyaniru wa mumurumu thirikari-ini ria makoretwo ruhonge-ini rwa magoti makiuga ni rwa guoyoia ruhonge rwa wathani. Giikaro-ini na muingi iguru rigie wiyathi wa ruhonge rwa magoti acirithania aigoti tugiru ni marekorire haceke gucokia ciuria hari muingi uria urekinyitie giikaro-ini giki iguru ria wiyathi wa igoti riri. We are supposed to be a constitutional democracy. Okay, we are a constitutional democracy, but from where I stand we are a wobbly democracy. At times I wonder, are we a failed democracy?
exhibited the boldness, the courage to confront human rights violations. The perception we have is that you are now intimidated. Mwinene wao acirithania igoti riri makiuga ikundi cia gutetera muingi na nyiti itemi ngurani onao ni muhinga hari matua ma watho. We hope we're not intimidated by the state. We hope. But also, and we plead with you to understand us. Intimidation also does not come also from the state. Intimidation will come from religious groups who say, you must decide this way. So in the end, we just have to look at what does the law say? But now we have a socio-political organization which is funny, where the opposition has been bought or married, or I don't know whether I'm supposed to be saying this here, but that is where we are in. The Supreme Court has many times brought down temperatures in this country through the decisions that we make, and we are normally not celebrated at home. Oho ruhonge rwa cirithania rukiuga matua maruo matuagwo ta uria watho wendekithitie hatari kuingirirwo na ikundi cia nanja. So we have to be careful always as judges that we are keeping within what we call the boundaries of the law, even where we hear and we may sympathize, but our hands are tied by the law. Gikaro giki kia mathaa meri kirarehete hamwe acirithania kuma igoti ikaru na nyiti itemi ruhonge-ini rwa magoti na acirithania guku bururi-ini. Andu-ini ha Inoro TV kuma guku Mombatha, nie njitagwo Francis Madi. Kiama kia mawakiri guku bururi-ini LSK ni kihingite wabici cia mawakiri aria matari na marua tauni-ini ya Malindi, kaunti-ini ya Kilifi, aria makoretwo makiruta wira mugaru na watho. Munini wa president wa LSK Mwaura Kabata ni arutite mukana kuri mawakiri aria makoretwo makiruta mawira matari na marua, akiuga ni magukora makioerwo makinya ma kiwatho. Ni mĩario ikiritwo hinya ni muikariri giti wa LSK Malindi Kiponda Mwagadi, akiuga mawakiri aya ni makoretwo na mutugo wa kuhiuria muingi. Mawakili wenzetu kutia juhudi za kufanya kazi kwa njia ambayo inaeleweka na njia sawa, na kwa wale mawakili gushi ama wale raia ambao wanatekeleza hizi huduma za wakili gushi, kwamba siku yao itafika, labda haikuwa leo, lakini wakati tutakapowashika basi sheria, na tunaona kwamba mahakama hata sio mbali sana na pale tulipo, itakuwa rahisi sana kuwapeleka hapa kwa upesi na kwa haraka sana.
Kũringana na arĩmi a makĩria ma mĩeri 2 matikoretwo na maĩ mĩgũnda-inĩ yao na mĩtaro-inĩ ya maĩ matikoretwo makĩrekererio. Tondu nĩ turona ta rĩu nĩ kũrũrire, nĩ turona rũĩ rwa Thimba